Ndakwire murata na muthikiriria wa Rugaroma na mwathani agocio kahinda kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya muthenya uyu wa gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri witũ. Election day 2022 in Kenya. Ngai agĩrogocio tha ciake wega wake na ũtugi wake nĩtũtongoretie na guoko gwake kũrĩ hinya gũgatũkinya muthenya uyu tũragwo gwetagwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, muthenya wa gĩthurano kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkoretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, Wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana ciake rĩ nĩ ũrĩkũ harĩ maũndũ ma gĩthurano? Na gĩthũngũ no tũũrie atĩrĩrĩ, what is a believer's responsibility? Wĩra witũ nĩ ũrĩkũ? Wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ tũhana ta ciana ciake thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthurano? Na ndĩna madade na mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie, nĩ ũmathĩte no kahoya no ũgathiĩ na mbere gwĩthuthuria no kaigua njĩra ĩrĩa Ngai aragotongoria maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. Ngai angĩrotũteithia, Ngai angĩrotwĩka wega, ririkana nĩ tuonire atĩ nĩ tũrĩ na responsibility tũhana ta ciana cia Ngai. Nĩ wendi wa Ngai tũkorwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Angĩkorwo ndũhoete thiĩ hothe ũmũthĩ the time ũthiĩ ũhoe na wĩre Ngai kaũndũ igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ, igũrũ rĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ. Nĩ wendi wa Ngai tũmathe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kũrathimwo nĩ arĩa mathi thayũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai, na ndĩna mananda na mwĩhoko nĩ ũgĩte na kahinda ga kũhoya na kũmatha thayũ nĩ ũndũ wĩgiĩ bũrũri witũ. Nĩ tũrĩ na responsibility ya gũthikĩrĩria Ngai arauga atĩa, Ngai aratwĩra twĩke atĩa tũhana ta ciana ciake. Ngai arauga atĩa, ateti nĩ maraugaga maũndũ ngũrani ngũrani, politician nĩ maretana, nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ, nĩ kũrarĩ na mĩtano mĩingĩ, no Ngai rĩ arakwĩra atĩa? Ngai arakwarĩria atĩa igũrũ rĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ? Nĩ tũrĩ na responsibility ya kwenda thũ ciaku, onokorwo nĩ harĩ mũndũ mũrafikana nake na nĩ ũrona te mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ũrĩ na responsibility, nĩyo nĩ command ya kiugo kĩa Ngai ya kũmwenda, tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra endaga thũ ici thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga. Nĩ tũrĩ na responsibility tũhana ta ciana cia Ngai kwenda thũ citũ. Nĩ tũrĩ na responsibility ya gũthura atongoria ega. Uguo nĩ tuonire tũkĩona twathura mĩigua tũtikanathiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai tũtioĩ. Aca, nĩ ũrĩ na responsibility, na Ngai nĩ atũheaga tũ signs twa gũkuonia haha hena ũgwati, haha ti hega. Reke ngwĩre my brother my sister, nĩ ũrĩ na responsibility ya gũthura good leaders, na rĩu ũmũthĩ nĩguo ũrathiĩ kũmathura na ndĩretĩkia mwaitũ nĩ tũthuranĩte. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũrĩ na responsibility ya gũthikĩrĩria, ya gwĩka atĩa, ya kuga mwathani ti wendi witũ, reke wendi waku wĩkĩke. Ithuĩ nĩ twathurana, ithuĩ nĩ twathura candidate ĩno, tũrĩ makĩria ya mirioni 20 arĩa marathurana. Mwathani niĩ voti yakwa no ĩmwe, reke wendi waku wĩkĩke. Nĩ ũrĩ na responsibility ya kwĩra mwathani ti niĩ, mwathani nĩ wendi waku, reke ũrũgame. Na nĩ tũrĩ na responsibility mũthenya wa ũmũthĩ wa gũthiĩ kũvoti. Reke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio mangĩ mothe twarĩtie no mage kũhũrĩria angĩkorwo ti therũ ndũgwĩkĩra action kana ndũkuoya ikinya rĩa wĩtĩkio kũrĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhoya. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ kũrĩa Jakubu 2 mũraini wa 26 atĩ o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ na roho ũrĩ mũkuũ rĩ, ũguo noguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko ũrĩ mũkuũ. Nĩ tũrĩ na responsibility ya ciĩko mũthenya wa ũmũthĩ. Tũronania ciĩko atĩa? Tũronania ciĩko tondũ nĩ tũkumagara tũthiĩ tũgaikie kura. Nĩ ũrathiĩ harĩa wandĩkithirie atĩ hau nĩho ũkavotera nĩguo ũthiĩ ũgaikie kura. Mũndũ ũrĩa Ngai akũiguĩrĩtie rĩ thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, mũndũ ũrĩa Ngai agũtongoretie rĩ, agakwĩra ũyũ nĩwe ingĩenda tuĩke mũtongoria wakwa rĩ, thiĩ ũmũthure. Wĩna responsibility. Reke njuge gũikia kura nĩ gũteithagia Ngai. Gũteithagia Ngai atĩa? Nĩ ũramwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũma ngorwo ndĩ Mũkenya, ndiacirirwo ndĩ Mũsomali, ndiaciarirwo ndĩ Australia, ndiaciarĩirwo ndĩ mũndũ wa Kosovo, ndaciarĩirwo Kenya. In other words, nĩ ũrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa privilege ya gũtuĩka Kenyan. Thiĩ ũgathurane. Ngai nĩ akũhete privilege. Na twanaria haha tũkona nĩ kũrĩ andũ matũraga airport, gũtirĩ bũrũri ũmetĩkagĩra, matirĩ na kĩma, matirĩ na citizenship ya country o yothe. No reke ngwĩre we Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na agatũma you are a Kenyan. Ngai arakwĩra atĩrĩ kĩnjokerie ngatho nyonie that you are a Kenyan.
go out and vote. Thiĩ ũthuurane. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gũthuurana atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ ũkahanĩka nĩ ũndũ wa kura yaku. Tugaga atĩrĩrĩ, ĩka maũndũ marĩa ordinary, wĩtĩkĩrie Ngai ekethe extraordinary. Rĩu weri he maũndũ ũtangĩhota gwĩka, ndũngĩhota kũ-influence andũ milioni 20, no we no ũthiĩ wĩke ũrĩa ũraigua Ngai agũteithĩtie. Rĩu ona weka ũguo rĩ, nake Ngai amũbũngũrwo ĩngĩ hau rĩ, wendi wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũrũgama. Ũguo wĩna responsibility ya gũthiĩ gũthuurana nĩgetha wendi wa Ngai ũrũme na ũrũgame thĩinĩ wa bũrũri witũ. Reke ngwĩre ũngĩaga gũthuurana nĩ wetunya mũgambo wa gũkana gweta maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No rĩrĩa wathuurana nĩ wera Ngai ndarũgama mwena ũyũ. No aririkane kũrĩ andũ arĩa merirwo nĩ Musa, mũndũ wothe wĩ mwena wa Ngai nĩoke kũrĩ. Rĩrĩa wathuurana, you take a decision. Twarire tukiuga ti wega kũrũgama rũthingo-inĩ atĩ no ũgwe mwena ũyũ no ũgwe mwena ũyũ. Aca, ũmũthĩ ũratake decision. Na matukũ marĩa magoka nĩ ũkera Mwathani, niĩ ndathurire candidate A. Mwathani nĩ thengiũ tondũ nĩ ahotanire, na nĩ ndakwĩhokaga atĩ mũndũ ũcio nĩ agatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani kĩndirikane nĩgetha ũndathime. Ndathurire candidate A, no candidate B nĩ ahotanire. Mwathani nĩ thengiũ tondũ wamenya maũndũ marĩa ndarũgamaga namo, kĩndeithie na ũnyonekanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩka. Nĩ ũrĩ na responsibility ya gũthuurana nĩgetha ũkaririkania Ngai mũrũgamo waku warĩ ũrĩkũ, nĩ decision ĩrĩkũ wamĩkire nĩgetha Ngai onithanie hinya wake thĩinĩ wa bũrũri witũ. My brother, my sister, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Nĩ ũhoete, nĩ ũmathĩte Ngai, nĩ warĩtie mũno. Rĩu nĩ action day. Oya ikinya ũthiĩ ũthuurane. Kwaria ti kũiganu, ona kũhoya ti kũiganu, kũhope ti kũiganu. Gaka nĩ kahinda rĩu ga gũthiĩ kwaria na kura yaku nĩgetha ũthuure andũ arĩa megũtuĩka atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mahinda maya na marĩa mangĩ megũka. Na reke ngwĩre nĩ ũkaririkanaga ũrĩa Ngai akũheire kamweke kau na ũgĩka, na nĩ ũgacokeria Ngai ngatho. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tũkiumagara tũthiĩ tũgathuurane. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania twĩna responsibility ya gũthiĩ gũthuurana. Ndahoera my brother na my sister magĩthiĩ kũrũgama nĩgetha mathurane mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani marathime. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũmatua citizens a bũrũri wa Kenya. Mangĩgakinya handũ magũkaĩre nĩ ũndũ wa maũndũ ma bũrũri ũyũ, Mwathani ũkaririkana ikinya rĩa wĩtĩkio rĩrĩa moire mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ magĩthuurana na ũgatuĩka wa kũmetĩka. Nĩ thengiũ tondũ ithuĩ nĩ tũgũthuurana, no decision ya mũico ĩkuma kũrĩ we. Nĩkĩo nĩ twakwĩhoka na nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity ya gũkorwo twĩ muoyo election day mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twetĩkia atĩ kinya matukũ marĩa megũka Mwathani ũgũtũiga muoyo. Tũkuona wega wa Ngai twĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndĩracokia ngatho na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Samian Lugari tuned in and ready to vote. Thiĩ ũgathuurane. Ndũgaikare mũciĩ, ndũgakome gĩtanda-inĩ, thiĩ ũgathuurane. Ndũgetĩkĩre andũ arĩa angĩ makũmĩkĩre decision, thiĩ ũgathuurane. No thuurane ũrĩa ũraigua nĩguo Ngai agũtongoretie. Ndũgathuurane ta ũrĩa angĩ nĩ marathuurana. Thuurana na wĩre Ngai ndarũgama na choice yakwa tondũ nĩguo wandeithirie. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndĩmwendere ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo and happy voting day 2022. Ngai amũrathime na mũtuge mwĩkĩrathimo. Asanteni sana. Thengiũ mũno.